Njũgũ karanga nĩ ĩmwe ya mĩmera ĩrĩa ĩkũragio mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, na kumana na ũnoru wa tĩri na rĩera rĩega, mũmera ũyũ nĩ ũkũraga na njĩra njega ũtekũringĩrĩrio. Aingĩ a arĩmi a icigo ici mationaga umithio wa njũgũ, na ithenya-inĩ rĩu ũrĩmi ũrĩa monaga wa bata makĩria kũrĩo nĩ wa mbembe, mboco na igwa, kuona nĩ indo irĩ thoko ya naihenya, na ona maga thoko makauga gĩtheri nĩ mbembe na mboco, ũrĩa nĩ bũthi ũmatirithagia hĩndĩ ya ng'aragu. Kũringana na mũtaaramu na ũrĩa no mũrĩmi ũhĩgĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa njũgũ karanga Jackson Masesi, augĩte ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩ baita nene na ya mwanya, na mũndũ ũngĩenda kũrĩma ndangĩciria gũcoka na thutha, kuona gũtirĩ kĩndũ gĩteagwo kumagia makoro. We've seen increased demand for our products, actually, especially the peanut butter with honey. That is a double health product that contains honey and also natural ingredients of peanut. Masesi ahingũrĩte kĩganda gĩa gũthĩa njũgũ ici mwena wa Naikuru, iria icokaga kũhũthĩka ta thiagĩ, agatukania na ũkĩ na gũthondeka mũcamo ũtetigithagio nĩ agũri, arĩa maumaga nginyagia nja wa bũrũri, kuona nĩ iteithagia harĩ gũthondeka nginyagia ũgima wa mwĩrĩ. We came up with an idea of adding value to ground nuts and decided to come up with a product that is honey that has peanut butter that has honey in it. Gũkĩrĩ ũguo Masesi nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ arĩmi kuma ithũĩro rĩa bũrũri, akĩmoria kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ na njĩra nene, kuona ndũrabatara mũgũnda mũnene na ndũrĩ na hinya gũkũra, akiuga thoko yacio nĩ njega, nao nĩ meharĩirie kũgũrĩra arĩmi njũgũ ciao, na oho kũmathomithia ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ. To inform the farmers about sorting them to get the highest quality, and also issues of our seeds. We also encourage farmers to use the best seeds so that they can get the best yield and also the good quality of nuts that we need in our factory. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũ.